Timu igiri cia arume cia mubira wa maguru na imwe ya airitu kuma gicigo kia ubunge kia Molo ithiite na mbere kunyita thinga mehariria ma gukanyita itemi bitikaini cia icigo kana cia icigo cia ubunge cia Lari na Ivasha na Juja iria igathakwo kiumia kiharo-ini gia Kirenga Lari kaunti-ini ya Kiambu. Timu ici cia Molo ni irateta kwaga kiharo gia gutafaniriria mehaririria amu kiharo kia Molo gikoretwo kiarahite mai kumana na mbura nene iria ithiite na mbere guthandana undu uria ucungiriirie kiharo kiu kwaga guthakirwo. Na ona gukiri uguo timu ici itariirie iri na mwihoko wa gugeka wega mbitikaini icio. Tutinahota kwihaririria wega ni undu wa wetha uria ikarite mai kwaraha kiharo na MCA witu hari ari atuthondekere mitaro kuria uguo nja wa kiharo mai ma thoko matige kuingira guku at least o muthaki ahota gukira ona uria kihana thaa ici ni hwaini no gutire mundu ungiingira kiharo ona gacindi gagiakwe ga kuiga nguo kiharo gitu thaa ici ni kiuru muno gitire kina mai maingi muno wiki ici igiri ikoretwo ho turoka kwina mitaro irathondekwo thoko na niyo irorereria mai ma mothe makaingira kiharo uguo ni tungiahoya Mheshimiwa John Ngware ni tumwendete tukamuria onacio marathondeka mitaro yo ri mangini nigetha mai mau moka ri matige kuingira kiharo uguo hau ni tugikoretwo twina challenge.